Habari gani? Kaunti-inĩ ya Taita Taveta gĩcigo-inĩ kĩa Weruga nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aranyitanĩra na atongoria angĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa basarĩ gũkũ ndereti ya gũtunyũkithia mbunge na atongoria kaunti ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ ĩkĩamũkĩrwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Kũringana na Ndĩndĩ, rũhonge rwa magoti rũbatiĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũheani wa basarĩ no ti kũmatunyũkithia. Na wauliza kwa heshima wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF, na wauliza kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, na wauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. Athiĩte na mbere kuga aciari aingĩ mahocagia mwĩhoko wao harĩ kĩgĩna gĩkĩ na ũguo kũrũgamia ũheani wakĩo nĩ ũgũthararia mathomo, na oho agĩtetera itemi rĩa thirikari cia kaunti harĩ ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Mimi naona ikivutiliwa bali mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika basaries ambayo ni ya NGCDF. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magavanasi wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile basaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea basaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Mũmbunge wa Undanyi Dan Mwashako akĩoya mweke wa gũtetera ikereka rĩa Ndĩndĩ ta mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya bajeti, ikereka rĩrĩa rĩacemania na mbũkĩrĩra kuma kũrĩ ũtongoria wa bunge ya kĩbũrũri mbere ya aikĩtio nja. Huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa bajeti, lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti, na sababu moja ni rais tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Nangapo wanakubaliana na mimi nyota ya Ndĩndĩ Nyoro inang'aa. Ihinda-inĩ o rĩu Mwashako no kĩrĩa thirikari kumana na ikinya rĩa kũũria macibu matikamũkĩra wabici njerũ iria makĩirwo rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF Kĩharũ. Tunakuombea uendelee hivyo hivyo. Lakini jambo la kunikasirisha ni kwamba tunajua kwamba ulijengea administration ofisi, lakini watu wenyewe ambao walikuwa wanahusika wa ile ofisi walikatazwa wasije. Mimi yangu nitakwambia ndugu Nyoro, kanyaga hapo hapo. Wewe hakuna mtu amekuandika kazi, haujajiriwa kazi, don't report to anyone. Wewe allegiance yako ni kwa watu wa Kĩharũ. No ona gũkĩrĩ ũguo Ndĩndĩ ndaigana kũnyura ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũmũrigicĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.